Sesenia Inoro TV othenya omuthe tukiaririria uhoro wa kieha na ruo rwa gutigwo na tugathi tukiaragia maundu meri matatu matiganite na tugathi tukiuranagia ciuria ati we ringi tarutu na muthuri wa twandikira ugate atigirwo ni mutumia na ciana cia Kenya thini wa road accident April mwaka uyu ni kieha kinene muno na no nyende nyingi tucoke twaje kurani atiriri isia na isi ciatigwo haha ri hena mwana ithe kana nyina ni akua sister yake kana brother yake ni athie toyo urauga he modona ha akiuga we ona ndenda guthie kanitha tiamenyire kanitha muno sister yake yakua tondu ararigwo atiriri maroka gwika atia ona ngai ukayari kataritha ana arauga onire ngai kataritha ona hena kindu kingi maiko gioka atiriri mundu uyu hihi hari andu aria makoragwo ringi ni arwaritie mutumia kana ni arwaritie muthuri na ringi nake ni atiga ngora yake kuga ati kungigathi uria gugathi ningenda mundu uhana uno hikure mauta macio mokaga ati hena mundu urai na mweke hihi wa ukorwo akigaya hauna wathiaga ati na riri na mundu nake mutumia uyu maiko uyu urahikari tatari na right segwa ta tawuga ndego muthuri akiuga ati tono woka umenye no ginya ciana mwiguane kundu guku bicha mutumia kwa ego tora guku ukana riu maundu ta macio we nake ri to ni mundu ri nake kihoto giake giku ari horo uyu itondu ni agiukari na urauga kundu kwa na mutumia ungiri igena kaundu kage gatwika ati nake nyoka mwega riu togwa kwa muhiano mutumia ni akihikania na mutumia uyu okari na keringe nyoka na ciana na kabya gusegregate ciana ici ingi irari kuo na tondu we nduri kuo ringi ugithire megwa-ini ri ndukamenya kana ciana ciaku ni igeragira maundu maritu hihi naho hau hathiaga ati twina Mrs. Regina Wanderi counselor na John Chege ni muthuri watigitwo ni mutumia wake na kehiki ungi ningi twina Veronica Wambui Muigai auga ndari acenjanire Muigai na Ngai augaga my name is Mrs. God na lost a son lost a son and a husband na arioho na nikio turario muthenya umuthi horo wigie kiehana ruo rwa gutigwo ni mundu urendete amaikoro turiuria atiriri ungitigwo ni mundu nawe utarendete uko kwenda ifo hena jamba ya higa ugate muthie murage kimundu kiu na mutigirio ni gia kwa tano kutoraigwa atumia fulani marauga ati ni kwejera ithuke kumareria haha muthenya umwe turaigwa ati ni kwejera ithuke kada horo munene muno wanyina ikagira muthuri waku ati still wa iro-ini no hekiria kirorio haha mutie mitugo ni turaigwa he kundu fulani na to kwaria to kwaria horo wa ndeto icio ati na gathimiti gagekira gucuru-ini makuo ndo tiko pa kobi ala mataro to tramero gunugo matige onacio mekaga uguo ri no makinyaga makerira muresu tondu tarugwera turaigwa mundu ni uragithirie muthuri wake na riki akanyitikaga kana gatwika suspect agatwarwo njera ri eteithia naki eguna naki niki mwana ucio uragithia ri nawe ni aciarite ri ndoi bata wa mwana no amenya ciugo iria ndireuria kio na meke no yothe gutire mundu uriuma na njira uthe we smart nani ko dawo tora kahora ito ndo twata gukirira mathaa mere haha yete kwire no kahora no yeraga neka ito ndo ndi even younger to ikoro 2001 na twali ho 17 years twali ho we uburi 17 years younger uduria wekete ri especially atumia ni maigu ona ciana ciao especially cianake ifigetekera kugucere mundu ureciria dogo githie kawa ni ukao githie kawa wenda guthie kawa thie naguo enangikorwo naguo thiine waku kwina mwathani urakwira ugi ona muthuri
tondu riu ri ndathie na reke turore njino tukiaria mane turore njino thini bioya kama mwanake takaria ke haria ni wewe onako kwina atumia mane na mucie wake muno where to go reke twicire tuigire horo cio metha-ini ni twoya muthuri ucio no njoire muthuri wene tutithie gwako tondu ciana ciikuonaga na ni kwao tutithie gwake tondu kwina mutumia wake na ari na ihengima ni twathie na nja ciana ni cirahingurira kuu hai miaka yaku ni wa miaka kumia gitio second ni urona riu na tuguthie na tumenyeke ni twathie thimwe huru teno ya hurirwo haha wa wanderia nyonage kuu gururetio nyuma na itha wa John we twara wina mugima na hakiri ciaku ri ukona kaba kuiganwo ni wega wa Ngai na tondu ugicokaniriria kirio heto ningi gicoka ngiona undu ungi approachagwo ni mundu rumi ucio gathukia igana riake ngiri ciake igana agakuingira agakuninira milioni agigutara na tondu ni mwendanire ri nduri hotaga gwiteithia ari kwira gendia mugunda uyu tete matiukite ni ngoro wekirire kuburi ukiuga tete matiukite tete matijirite na kundu kungioneka maundu mega na manene ni mokite no ngoro yakwa nikire ndete muthuri wakwa muno ndie ndaigua tahe mundu ngi muri please that point ri ni kwera mumenyite no ena guoya ni waigua ati ndete muthuri wake muno reke nkwira na cege ni gwiciria hihi niego gicoka tutererie ucio ni undu umwe urehaga thina muno wa andu aria mendaga kuhika thutha wa gutigwo tondu twi nawe wahota kuona o rimwe riria emotions ciaku ci iguru wone nda ciakwa ciatuika mai are you getting it niwe uraigua ukenete muno tondu ni mundu decent of course ni urata twi naguo riu wona twacoka twakinya hau ukona emotions cia mundu ni ciathie thi biu akona tukeheana tuicege ujitikirie ndikiana example na twina cege niditikirie na nitukigeire ndugu no riri ndimunyitite uguo ngiona we anyitite twiha remember hakiri ngoro na mwene my body and soul they go together na riu riria twi nawe ciothe cithatu ci hamwe I have to feel it. Nikyo feelings is very important. Niko feel twi hamwe twi connected na jenga hakiri ngoro nginya mwiri. No riu twi nawe nguthikiririe nguigwe oma no mwiri ci hamwe. Hakiri na ngoro itire ho na emotions icio feelings icio ndungicihitha. Ni to ria wonaga ona ta mburi kana ng'ombe kana indo nyamu. Nyamu itanathi mahiu matanathi cia thakame itanathi gukinyanire ikinya ono horo wa mitinyo horo tu. Siabaga gwika tundu tuingi muno kugamba kununga you get it koguo kiundu kiu gikoragwo rona andu ona nguici na gandai okay ona mundu no guo ni ukufiru mwena mundu haha no feelings ri sira muthuri iguru na koguo ri nikio raigwa mutumia to cio endete muthuri uguo ona muthuri ra wothe ugiuka mendane nake no alaigwa rejected na gutire kindu kiri kuiguithia ruo ta hindi iyo ureciria tondu andu aingi mendaga andu acio na ni ngwenda muni correcting ri ni mambagiririo ni kindu kia mbere gitagwo sympathy da agoka kuri we ni tha tondu ona ta riu cege ni njui kigiginyano kiria ari nakio kiingi muno ni tha ni araiguirwo tha icio cinyita na nikionaga arume aingi matitagwo wona ucio that ni aregire ukirie to the ground ya gukora ona ria wo kona ta kinya ri ecirio aro wa muthuri we ageka na nere ugire we waiyura ni ngwenda kwa sapumo hamwe woria yuria ukoragwo amenete mundu wake no ngikorora amenete mundu waku ete na ndigwicira no twandikira kana maturire thimu arikia gukua umwendaga maita milioni ona uramumenete utharagie ibuku ria mehia riothe na ritharukaga utekwenda nyita haha not better ukurire nikio mathiko-ini tutiaragia horo uru wa mundu uyu well maybe twaragia tu wega tondu ni tatutharuragia yes ni ndakwira Sunday ri ni ndari na ikundi kia widow na widows na ni ndiraririkana ngimoria expectations ciao na kadhalika tukihe horo wa mundu I know as a Christian you know there are saints tukihe wetagwo Margaret ni ari mukora muno tondu mamu wa baba wa wakuire baba wake hikia mama wa kambo na mutumia ucio agitesa mwiritu ucio muno
agigituika kimaramari ni undu wa guteso na agituika mundu taramaka ona hikiteri ari ona mpango wa kando ana maskuodi make nigwa mauga kama maskuodi maskuodi masiari o mori murume nake ri ni amwendete muno ona murume ni amwendete muno ona kimenyage maskuodi masio na koguo na murume aruta wira wa kuinda ndio ali kugwema na akifozi kan wazungu wanapenda hiyo sana ajite kugwema ni athire na kirathoni na agikua ni akuire ni akuire na agikua na nikurathwa rito ni chikenga agikigwa ya akirathwo akana agikua no ngui giuke kiriraga gikora mutumia wake mucie mutumia ucio mucie na riria athire agithikiriria ngui wa kiuma nikima akikora hari akikuite akimenya ni akuire na kwa ni agithire akigwa ruo nene muno and that was her returning point kuma hideo akiajio digu no wonder nikiaretwo saint ona regi makamwita patron wa widows wa widows and widows leure point yakwa nikugatiriri mundu ucio wathi okuagirwo ni anze otwenda gucokia hau yaku uririe waiyura ni ati oma mundu waku arikia gukua Gai de tikagira tondu no ituri adi gai de tikagira ukari kana ka ona kamwe ko yekaga ono ko ari kimara mari ni urathiaga na jona we muthuri you just stop it na banene a very high na bari anene muno percentage of adwasio matigagwo niguo macenjagia na makamenda mari akuona ni hari saying ugaga mutumia ri atharwaga anatharau kana atharawaga mutumia kutharau muthuri wake amwagiragira bata riria ari muoyo na riria akua akamwegitio muno tondu ona Veronica no corona kia twiro biu tete muthuri so tondu mwendete muno mutihitanagia no kuma riria akuire ni ona ndi ndaigua kawaida uririkanaga kauru orona kamwe ona kamu na kariko uririkanaga uria responsible uriekaga maundu ona hindi wagiraga kanyamu kau nigetho kioeke maundu mega na manene no uria kuigite now you uririkanaga you were his queen no na kioka mutua king when he is not even there no kiaga mudrumi ugigira hau stage yake I hope I've answered aterere sheke yes brother heki uria turenda kuriria riri Michael aya nao maroka kuhika na undu umwe ndona message ile twandikirwo ni ati Michael kuratuika ati arume maita maingi na mahikanagia tar maita maingi ati matihikagia stranger na mundu maroya ine na korwo matiroya ine uguo mu yukora ni mundu maroya ine makahikania no turi koria atiriri tondu waragia na thuri ingiri maiguaga ate ko hi marahikirie mutumia urare muratawe wa mutumia waku shone number 1 number 2 uyo woka hikio ri kurigana na definition yaku ndona tatale na ihoto Mrs. Regina taige twa kero terere mere dikereria haya na ciana 1 2 3 no gina moi gwada nacio na gukuika number 2 bichangi na tokuwa twathi ntwa mutumio ndukangage heria riria ngendani iraigwa reuri we mweneri koka kiohoini hagia kase hau Joseph gwenda gucokeria undu umwe thini wa ihiko kiko kiria ni ndina kio gikoragwo categorized under the special marriages imwe niyo ya guka kuhikania already urare na family iraran na ni ngirikani uguo angikona kiimana ciana niyo itagwo blending of families wanda wenyo kirana na mwana ndari okay ni ndi tukugea mucoka mugie akunyitithania andu no mwaka tugie okay ngai mbere kiugo ni atiriri ile to special marriage nigetha mu understand ati ni bataraga ugi kana wigiririki wiguru ukira kiko gya kawaida na nigetha nyite ura ndirauga ri mwana wakwa reke heane muhiano uhoro wa kairiti taru kau gakwa bwana njenga mutumia wakwa gioka gwakwa akore kairiti kau gakwa gagithambia indo eguthia kiugaga ni akoraga kiherithio no gaku ni gathambagia
no kauti kweherithio nikyo a special marriage tondu kwi mathina muri koragwo namo matangikorwo gwi kihiko gya kawaida nigetha nyambe njoke haria haku bwana Waihura ati we katari na wiyathiri maundu maya ndiroiga tondu ni watho ngumuhe ni tondu ni kumaria gukumaria ati unyerewe ni woka mucii wina andu woka mucii wina mutumia uratuire kuo na umane ati tutingihota gutharia history yake no uhote gutharia history ya miaka 25 haya no tuike no uhote kugarura ati uri othiete ni we nyina wa ciana ici nyima ndungihota kugarura koguo ri kihoto utaramuhe no ni mukwaria uhoro ucio nigetha aguokirwo nigetha migwi giuka tono iri uka ya kurio wathie kurera mundu ihe nyima ri akamenyaga nie ni kwenda gwakwa na ni kuiguithania twekire atia dikanu ndagucokeria uri ukwendaga tondu kihoto giake kiuria kiria giguka ni atiriri mungi tuithania muri onanagira njawa itoka cia gwako guku kwina history nao guku kwina andu angi mugikiugia atiriri nyumba yakwa tigana maiko ciana ciakwa tigana cio ni ngima no tondu ni niuroka kuhikira ri reke tukibangi uria turikionanaga kuria aya ari tutiga matukani riure iyo no option uririkane tugire atiriri o mundu ni individual no rio kwi adjust ni wio kumenya kuringana na your situation ori no rio renda no taru nie na ni udocio for me dogi arutire wira edo maundu ma muraria muri kanitha-ini what do you mean in this yes hari uhoro uyu riu are you in the church setup kana no social kana no mikarire ya unduire hari riu ndeto-ini ciaku kuringana na uria kwenda kurora ni ndi mu kanitha na ndurite kanitha-ini na ndiokuo no mathina makwa na kanitha nitiganite he handu ngucovu maundu makwa njoke kuri handu riga karathi kari kumiga thi kuria kwanja kanitha-ini ni uramenya ni kugukoragwo na mbara rira nene muno tondu nekoragwo inene ni undu wa riri tondu expectation yakwa yari ati kanitha ni ukunyitirira yari ati ni ndionagira thayu kanitha-ini ku kanitha ndia kunyitiriire nditi ndenda gukwira no gikora mbara iria iku nio nene makiria ukira kuria etagwo firifiri ya kanugu ona nĩnjĩraga kwĩrwo atĩ ndoka TV-inĩ nĩ njambagia kanitha no nyendaga makaigua ũma wa ngoro yakwa tondũ to niĩ mekĩte ũguo tondũ we wathiĩ waregera harĩa weciria andũ aya mbũratha ici na ndanda ici-rĩ tũrutanĩtie kũnene tũharambe ũhothaga tũmĩhothi na ndakire mũtongoria kanitha-inĩ gwitũ mai waifa arĩ mũtongoria kanitha-inĩ gwitũ mai sarĩ atũrĩte mũtongoria maindo tarĩ o mũtongoria na nĩ wamũkwo atiwa ni kwa mukuo tatibira bono wa mukuo bono ri kioima kuu andu muhoyaga nao andu muthiaga kanitha nao ukaigwa ni gwakinya rebokerwo ni mutumia ora sacrifice re haja of course oh yes atiriri gukuri kuria tumia marenda umahitige riu atiriri ni tuguka hau andona marendokera rucini rangi moke hwaini kwi uthambithio indo marona tawi na hinya wa njoo na kinya hau ri tamba wiyurie andu aya muthomaga nao muturaga mugocaga Ngai hamwe umatongoragia yua waifa matongoragia wewe kumuruta igongona na aria maji ugu amwe mwe kanitha-ini hamwe kanitha ucio niguo ugucoka unjire nikuo guthie kuririra ati ukaiturika niyo ya guhurana na mathina maku kuko ni wagire na understanding ya kanitha na njira tofauti muno kai kuri uhinga kundu kuu riu tondu reke ngwire maidota ni arorete gwika hiki no getwite na ngumwita noka kuja atiriri ndirekiri ogwo na ndirari ogwo nigetha hure mundu no ndenda muone ndenda muone the azitize ndera mwiritu wakwa atiriri koro yo matheho ri ni wonge akwira mutumia uria kari on my behalf ri ndi nyina ngania kana ni ngania ngikimana riu tondu ndikwenda gukorwo ni ngukugira ri ngwenda gukuhe freedom ujire no ngoro yaku kuigua niwe ukenda arie tayua maka kijira uhe thiko ici igere eciria twathire rangi tiarem kijira nguka turore undu uria uranjiraga akijira niĩ riu your daughter ya niĩ ndiracaririe na ndinona
mundu ari ni ngukwira uyu ni yogiaria tamami gwenda guherutha we thiini wa arataci itu na andu aitu ri urore mumiranitie ngoro ukuigua we niwe ukwenda we arie ta Maimatha ngimuria niki ona ngageria kumwegwetera enania nukajuria atiriri mundu twirega kwaraniria miaka na mithiru kuma riria Maimatha akuire ri gutara ari murata wa mami ndari murata wakwa kana iwe ni mugituirio urata no ni ndira ndingihota gukwira. That is the reality of life. Mwana ni arora andu acio mwari so close wadari tuthomithitie marriage encounter tukathoma na tukagia cero tukaigira na tukatuika free tukaragia no mwana ni akira ajuria ni ndaga tondu ni ndinona mundu tumeranĩtie ngoro ona mari aratanyina kugo mie ndona tamari atamamie no matia. That is the reality. Ndaigo uguo nigetha wone uma wa uhoro uguo ri waumanja uga maundu maku personal ndikwenda uhoro wa andu aya ya mari kwa guthambithia indo kare guthura ya andu aya no ni kwiyuria atiriri o inyu mwajita kweri devil worshiper ati no ane ana mutumia joke ngoro niwe tugucaria nawe anja ya thina wakwa aya mari kwa guthambithia indo ri ni tondu no waraga kumoria nikio maguguchapa maenda guthambia cia breakfast kana ndikai guthambia indo gutekaga ihinda-ini hindi no we wakwirwo na wacambio na waririrwo na wahurwo na watukunywo ri na he undu umwe othuni ni thomaga Bible na ninyendaga ni ku understand Bible gukira ku understand kanitha. Biblia twiraga ni kuri seasons na andu aingi makinyirwo season ya gukwirwo ndi umwe ndakwirirwo multiple deaths. I lose my wife, my father na my two sisters within a period of about 1.5 years. Mona multiple deaths oh no no ukaida gatari haraihu within a month ni ndirarusire 2 uncles and an auntie. Yani season ya gikuo yakinya ari because I've seen now ni tondu wikikaga ugu Biblia iwa ni kuri seasons ya gikeno ya kurira na muthungu ungi nake akiuga atiriri angikorwo nduri no nduraguthinia tha ici aitha urakorirwo woima guthinikaine kana werekeire guthinikaine we otari mukwire ri aitha ni wiraga gukwirwo kana weterere ate we potential ni we katia ana tu kana gukwirwo kana uri kwirwo ici cietagwo realities of life uri gukwiraga mundu uria taru muthuri ucio waiga ni akwirirwo no ni aramba gwiciria ati ciana cia tuiritu ambiarere ena kihoto no ni ngoro yake uri ramwira no ndemuiguire kieha muno angikorwo itua rini ndaratua riumite ngoro-ini yake aratua ni kwinyitithania na andu aria angi tondu ngwenda gukwirwo ubwana ihura na bwana njeka hindi iria wakwirwo muturire waku urimeinaga urio muturire waku ciana ciakwa ina miturire yao na tigane tutwarane rugendo ruru ri gutiri uraikara maisha ma uria ungi maindo ta ndegutiga kuhika tondu ni ndakwirirwo na ndekuhika ikarage gwakwa kana ni guguthie ona nikio ramuhero thamaci agekire nako ngimete kuhika na athie kuguo angikorwo mwinyitithania ngerie muhaka wa muturire wakwa ta ndautonyithania na wa kana kumakenia nigetha ndimakenie ri no ndehia ngukwira muthuri my friend wakwirirwo mbere yakwa tuonana nake ajiri ni ndiraga gugucaria tondu nitireciragia kana ni gwika mistake ta iho ni ndekire ngimuria riku akijira ni mutumia wakwa kwari ndari twari na kana ka miaka 2 na ndaugire ndingihikania gatakurite ngatigatecwo ni step mother ndiraikara miaka 10 na 2 no riu ndirarora maica thutha wa kuhikania ni hindi ndina kana ka mwaka umwe ngona ta ndirewistire miaka 12 tondu ariri kaire kana gaka gatigirwo riu ni karathire bodi turatigwo riu ndi wiki tiga ndirakorirwo ndakigia mutumia riu ndireyuria kiuria atiriri ndanyitithanirie maica makwa na ma mwana uyu hau tondu kihoto kiari atiriri korwo warorire maica maku no tige kumanyitithania muno na ndugatuike irresponsible tondu confusion ira yukaga ni atiriri wahikania no mwaka utuike irresponsible tiguo kuri no korwo uri responsible he ciana ciaku no korwo irresponsible he mutumia wahikia na undu ungi
ndukana make riria natural curves cia muturire irathie na mbere hindi ria mutumia uyu ndinake mekugoromokanira na kairitu kau kana mwanake wakwa ri ni I give it space todo ndirikanaga ona nyina mumuciari ri no magoromokanagira wendaga kugera equilibrium guthi natural itangithie no kwenda ndukwenda hakire niguda kwenda kugithikuga itangikoro ni ndona tari matharaũ ri no ingi understand no maraheana gitio ni no mo conflict thiini wa nyumba ri gutire mutumia utakumaga ciana ciake wigaga iko betia nduri hakiri ndiko muturaga bwana na adamu ade ri uyu angigoromoka ingimwira wetiwe mami now the question ni how never dakwiratiriri tugatuike irresponsible gutuika responsible ni kugatiriri ni uko balance na ni kuri mahinda mukwaria nginya na ciana ici ona mamu wao uyu atariho no kamera ukameta cabinet yo mukaria and be natural tiga ko expect ite bikwirire kana gakwa kangithambindo ni kuherithio no gaku no gathambie ungingirwo ni tundu tugurenda kuri he ni ndĩrokire kuona ndĩrona ndikoingira ndĩrakorire mwana ucio ahairwo itoi no waku ni eguthambia tundu tu ni tutukaga tukarehe confusion mundu akaga ku understand ati mwana uyu kwendo arerwo naturally he kaundu waria ndona mamu hai tukaniria nawe kanitha kanitha thutha wa ikuicire kanitha wa kunyitire atia ni tuge ni kanitha ni ta thihikire muno namba 1 tari kanitha wa kiroho na muthuri wakwa ndendaga na ni aritie nginya kwi family ndakwenda that means no maka na hite ciothe uyu twita wa mai maingi niguo ndari na muthuri wakwa ari committed Christian wa Catholic na ni ajiraga ndarakena ni gukorwo kanitha kuu na ni yaritie pio riu akua undu uria mundu aragukanagia uiguaga tari kirumi uguo ndingihotire kuthii na mbere na kanitha karia uguo kanitha karia ndoima moigire ni acokaga Catholic ahoreo maraya kugutiuragio maraya ni ya Kristiano marari ogu ya Kristiano marari ogu andu amwaki wako ari angi nao maroiga nuona kanitha karia thire ni kangoma ni endia murwe ni endia muthuri wake we uhoro watituheire uhoro munene muno watituheire uhoro cio wa kanitha riu ni ndarigwo riu mwaka mugima wathirire ni ndihoyagira ndi nyiki kana thiaga mahoya kanitha-ini ogakiroho weekdays kuhoya no muthenya wa Sunday ndingiathire no ningihoya family maiguithanie kanitha matigacoke gwikati okay riu wathi uguo ni ndagikinyire handu ngitua matua kanitha karia muthuri wa kwendaga ri Ngai akinjariria akinjira ndaiganagira nyumba iria ciakitwo na moko ma andu no ni iganagira ngoro iria henjeku na yerete mehia ngimenya mwathani ni wanjariria ngiohorwo ngicoko kanitha ndio muhonoki no nyumburaga Jesu ndi ndacenjia ona ndahonokete ndio Catholic no gugikinyirira ngiuma ndi charismatic uguo ndacokirio roku ndi muhonoki no bare yari nene muno kuria ndoima moiga kuria ndathie ni tondu gutiuragio ngahure o maraya no process yo withini wa Ngai ri Ngai ni athiaga akiaragiria mundu undu uria ungi muthuri aroigwa wa mwana ucio wina thina ni gwakwa ndothe nitamekite hiki Ngai ni anjiguirire tha Ngai karahe Ngai ni anjiguirire tha no ndirenda gukwira o wikire hinya brothers kana family cia muthuri wakwa matiukaga twega kumona matiukaga hiki ucio na ingi matumira kandi matingikinya uguo ndirenda kuga atia warikia gukwirwo matigotirwo moko-ini ma Ngai utire moko ma mundu ti kanitha ti andu ti arata uguo takinya atiriri tukaga tugoka twakwira na mutikamake ni tugoka muthenya wa mathiko ni ona ndiendaga kwirwo ona ingirugama mathiko-ini njarie njiraga mundu ati ngwenda gukwira o undu umwe Jakubu arie Israeli erire ciana ciake ndamutigira Ngai ni ariukaga kumurora ona ikiaria mathiko-ini njiraga mundu ngugota Jakubu twagutigira Ngai ni ariukaga gukurora no ngikana batara nie as a individual onyone ujite wina bata ni ngoka I don't promise mundu ati ni ndiukaga we wa batara ri wajita ni ndiukaga tona no gwire ni ndiukaga ndigekatia na ndigoka ugu andu korona macenjie o maragia ni turiukaga gukurora wi hamwe muno nawe gutiri horo tocio hindi yo
nginya ma MP niguo mokaga kuuga taru ngienda kwaria haha ri ucio mwana ka wakwa no igwa ni kuragwo sira wateirwo ro uguo utire mundu wa kumenyera ni kumenyekana no amuraga no sira igotini he was not guilty uria wamuragire kira Ngai ona Kaini oraga muru wa nyina ndikona handu Adamu eyuriirie ona mutumia matieyuriirie we Ngai ni warerirwo ni thakame iriku tukamuragire aturaga riu ndiuĩ tondũ ndo tukie Kaini kuria aturaga waima njera riu ndiuĩ kuria aturaga na ucoka kuoho ndekohwo ndathire amarumande uhoro ucio githira atire Maiko ti marumande asira igoti-inĩ wakiri uria wamucirithirie ndiuĩ no tondũ ndikwenda kumenya aigire you are free you are not guilty twire atiriri tondu Maiko ndarigwo atiriri ihari discussions ici cia John Chege na Veronica Wambui agakorwo bara iria nene mwarutire ciũngano tondu ndaremwo nĩ gũciĩta kanitha ikĩrĩ ciake agĩkorwo itingĩkũnyitĩrĩra rĩrĩa watigwo nĩ mwendwa wakwa tondũ ndikĩria Maiko atĩ ũkerwo atĩ nĩ kwendia ũrendirie mũthuri guo na ũrendia ibasani ni arĩa mũtũraga mũrĩaga gĩathĩ nao no marĩaragia oro ũguo ndikwenda gũtua no tondu uria uragukinyiria arakwira niguo kwiragwo niĩ ta ndathika muthuri wakwa rucini ruria mundu aiguaga nduiguaga we nyama kana mahindi kana ki ni ukio uyu ndungi muthuri wakwa ararirwo una aroragirwo ningi ni mundu aheagwo ndeto utangikorwo wina hinya wa Ngai na tha cia Ngai ona no uguruke tondu angikorwo hindi no ndiramuni niguo roko kanjira ni Mrs. Wanderi urarogire muthuri waku ri aya mararia ri ni andu marona maria bata tondu mena athuri ao ni riu marona riu we nduri wa bata riu nikio ararehe koroko ingenda gukwira nyi ndari mutumia mutongoria wa kanitha ona kuria ndari na mutongoria wa itura na mundu mutumia mutumia wetagwo ngania no yo ngiaria tiga nyina wa muturi gutire mundu icio nicio nding'ori no reke ngikwire atumia acio mwathia nao Mrs. Fulani wikoraga gutire ro no mwe ona no magiere no hiki na matigite ni moimanuo magoseparetaga kuri njiguaga ati moigaga ati wihũgwo muno tondu nukumatunya thuri tiga akwene brothers cia muthuri waku airu aku acio nio number 1 nio marauga ni urahura umarani nio matangienda ona kwao thie nio matangienda ona thuri ao wina igongona na nä rä a gå thä njwo mbå ri å igua må thuri wake aria koiga atä rä rä atä gå thambania nä handå kwarä horo wa gå thambania akoiga no ti gå thambania kå gua gå kinya na gå kå å rä rä tikä rä rä mbä tå rä kä må rä no nä gå thambania gwa kå menyerera responsibility ä yo tienda kuga atä a angä korwo mwana wakwa wa mwä rä tu nä endire gå gä ka å hikirä na ni kwaracio githe to kuri thinju no wagirirwo ni kumenya mburi ire ithinjagwo brothers cia muthuri ucio ni hinya guka ugamera utiriri tutigetie ndagika ithano actually tenda twaririe ni twaririe tumia ni twaririe thuri no ndenda twaririe ciana niguo ciana ici nyina ni akua ithe ni akua muru wa nyina ni akua mwana wa nyina ni akua mundu we hakuhi nake muno ni akua tondu o toreuga ati wewe na muturire waku no mwana uyu uri na ciatiriri nake ni atigwo ena meciria na ciuria nyingi na uga urai na ciana cia ndigwo raragia nacio niguo kuri ndenda wariria andu eri ciana icio na wakero waririe ithuĩ niguo tumeroragira ithuĩ tukathamia tunua ku muno tukauga ni turi ukaga ona ni turi ceraga thukuru no tuma hau tuthia hau mwe mutokaria nyama mukanywa via igiri ugacoka ati mwari turaga ni ati njohi ranyuirwo ni andu a Nairobi yathira nĩrĩtanyuagwo na nyama wa mbere nĩ ingĩenda kwamba kwaria kaundu kanini tukegie kanitha haha uhoro wa kanitha ni mwaria horo wayo na nima ona ithuĩ twĩ kanitha nginya mũgatũma ona niĩ ndĩkĩigue guoya horo wa kanitha na gwĩciria kanitha tondũ kũrĩ andũ a kanitha marathikĩrĩria andũ mĩtũrĩre reke merwo ũhoro ũyũ ti ũhoro arĩa atongoria tondũ atongorio
nio mokaga kurehe maundu maya atongoria ni mamenye hena thina watu adigwa no ria makoragwo makiigwa iguru ria kanitha nyitaga andu na njoke njuge atiriri mundu wothe wathigura atwirorera o haria atwiroreire utanamba gwiciria ria andu mareciria iguru riaku we wambiorore wega fiu kabisa kana ni gwiciria ka tondu ni aria ona ni danerwo ni mutumia kanjira angigwa mundu ni akwirwo ona dathiaga kumwira pole tondu akoragwo agiciria fiu wayura araigwira ni njigu ndaigwire ndakwirwo ni mutumia wakwa araigwira ndaigwire ndakwirwo ni muthuri wakwa nginya kaigwa mundu ucio na ndukwenda kumukuhiriria na njoke njuge atiriri andu acio othe maigwa haha uria turerwo ri ni wakwirirwo muru wanyu kwa ni akwirirwo mwari wanyu kwa ni akwirirwo na nduthiaga ri ni kwaga umenyo no ndoi rekei tuthie tukamahe hinya na andu adigwa tigai kurotaga andu mukimeraga ni ndiuragerio ni mundu ndiurageria ngai tigai kurota andu matigae gukiona uru na ria mundu ona uru ndona ndaigwa uru ni mizumuigai ni ajorotire kana sege kwiciria andu aya ni maiguite uru ni makihana ta mandikiria kiundu toigwire itha na mumenya mwina wira ngirikia point yanyu wa muigai wina wira munene wa kwariria atumia na mena athuri yao mamenye ate you don't know what you have until you lose it ona hewa thahoro riu ni tuguthoma leke atumia acio mari na athuri maikare makimenyaga uria magirwo ni guikara utanathie the 3 years nigetha riria urirwo no mwako accept you adjust no coke nigwike atia wa advance utanerwo mere megere makimenyaga maundu ma thuri yao na atumia marekererio mateithiriria thuri yao kuruta gwika maundu nigetha riria ni ngithie kana we othie tukorwo twi kindu kimota ona utakua njengari ni athiaga ogeni eki andu meyarie nigetha nawe ri ukamenyaga ati fiu riria watigwo ni mwendwa waku ri no ugutura no ngigiritia au murore muno uhoro wa ciana ni uhoro wa ciana ni uhoro munene muno tariu ni tuona wathire counseling Veronica wathire counseling John no ndiye kana ciana ciaku ni ciathire counseling ani ngwenda ngejitikiria njuge ta he muiretu wa Veronica na hindi ndaragia nake anjiraga God must be very unfair aroririo gwitu akiona no kuagira my brother no my dad he must be very unfair to us na negumenya Veronica ona wewe stabilize gwaku watu ni teithiria no ndungata ya ngai he ndungata ya ngai ya mwerie omothi andu acio mararia ndeto icio mweko anota nation gatheti omothi ri headline ndege korona yo iraria ira let the headline be yours today but tomorrow egekoro ege na ciana icio cigitwo ni aciari yao kadekio henya magatheti iyo meke wega na niguo no yo henya makana ikio kuria guikio na riu kwoguo ri headline no iguthira na utanamba gwiciria andu mareci horo waku toguo twariti haha amba wewe yurie uguo niguo maroiganie ndreciria atia uguo niguo maroiganie ndreciria ciana ici ni thie counseling na ciana hindire manyi na marathikwo na maithe ni thie mathiko-ini macio mone ora wothe kurathie na mbere na mone uguo wothe gwathie na kungikana hotekeka nie ni thiete ni njereire mbirira nyingi ni ajenga na aria matigitwo na ciana iria ciana tigwo mwana kahithwa rona nyinoka kamwira ndadire athire rugendo na ndiago riu ona mwana ucio ikara agatoka amenya uguo akarakara muno ni nyina na makagia na conflict kana karakara neithe ni ngamera miria moka counseling no mwaka tweke therapy ya guthie nginya haria kaburi ne kau mere ithio ria ngenda kumwira na makaria no uguo niguo kurire makansora cimatarari kuona hacoco matwiraga aria na kihinga kiri undu ira pirondo ona aigia ndigwa ni mundu ni aikara urio taikanitie ni raga piro ka undu tarera mutumia wake kana tarera muthuri wake agi kanokera no wireki no wire nginya ruthingo ndoiga atia ciana icio ri ni thie ushauri ni thie counseling ni ciarerio ithuo na twetwo families ni ri ni tuthiaga tukariria families cina maundu ta macio no gageria muno kumathikiriria mundu akiaria na nie ni thiaga nginya icio children's homes na ngenda kugia na
na ihinda rĩao makayaria maũndũ maingĩ mũno arĩa makoragwo marĩ andigwa na nĩ ngegaga mwanake yaria akoiga ũrĩa wothe gũthiaga na mbere na arĩa maraikara na ciana icio cia ndigwa nĩ mamenyerere mũno he mwana ũmwe eraga kwa atĩ na nĩ ngwenda gũkuti hau okaga aria na akairwo we nĩ kaba my sister ngĩtũire okorwo nĩwe wakuire ona nĩndiga kaba ũngĩakuire acokoria kĩũria wao ciũria icio kĩũria ũthiĩ ũkoria kaburi karĩa nĩho rĩu nĩkuo akomete kana nĩho ithoguo akomete na atumia arĩa makuĩrĩirwo na nĩ marĩ na arata a arũme na ciana ciao nĩ irakarĩte mũno andũ acio nĩ ngwenda mamenye ũũ o toguo twatwara wa nĩ Mr. Chege magerie mũno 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 makĩria kwaranĩria na ciana ciao imenye ũhoro wa that relationship na nĩgetha mũmenye ũrĩa mũgũikara mũmenye professionally how to live otherwise mwana cia gũtuĩka na distress athiĩ korwo nĩ mathukuru athiĩ magatine mathukuru mathiĩ mageke maũndũ na nĩ kaũndũ arutĩte harĩa atarĩ aria na mũndũ yes tũrĩkĩrie hau na arua naguo mũno arĩria athuri naguo mũno ngwarĩria athuri na njarĩria atumia na ngwambĩrĩria na atumia ona wakwirwo uikare maisha maku you have your life no ri uragukenia to muhaka ukorwo ni mugakenia madam uyu live your life waigwa kwa just kuri ugia just kugia mundu ungi na ki maundu maya twikagira gatagati magwiciria uhoro wa indo uhoro wa andu maundu macio nimo matumaga ugatuika ngombo ya maundu ugatiria gikeno tondu wageria kuiga mirigo thi tondu ti maisha maku urari uraikara uri gukenia njengari athuri na inywe kindu kia bata ni ku understand ati ouguo waiga ciana ciaku nacio ni ngwire ni nyina koguo ukama involve na ugerie kumeka counseling tau ni ndathio na ngithoma counseling mwenyewe I do counseling no ni tondu ni ndenda ku understand muturire ucio wa ruo na maundu maria matangiko nigetha ngahota guteithio na ciana ici but overall mundu ni acarie uteithio wa atarani basically. Asante mama kuna mutumia urakwirorera werirwo ni tugoka na ndonaga andu mutima na njira na arua ina ndigenda kwariria atumia othe ndimere wewe na muthuri umenye ni dhahabu winayo igwe kwenda muthuri waku no mutie ona muthuri wina mutumia waku mwende muno tondu ni wabatana ni wa magegania ona ciana inyu mwina aciari mumenye gukorwo wina aciari ni kiama nawe utigitwo we wa ndigwa ndunathikwo kaburi kamwe na muthuri waku thie na mbere na muturire na kiria uracaritie na muthuri waku umenyerere na ndugaitange asante uno gwikita kumera asante wa pole ne mathaa maitu guthuka no nginagia turikirie hau SMS here iko dogoko nyingi muno. I lost my dad 8 years ago, but the challenge was that he had a mistress and so me and my sister, we were not able to see him, and up to date it is hard to accept that we still have the wound are still fresh. Milena from Gong. Kimori, I lost my husband in 2008 December through road accident. By then I was 33 years old and 3 children. Life has never been the same again. Advice to married ladies: treat your spouses with the respect and dignity, because you never know the value of something until you lose it. I never went through any counseling because friends and relatives abandoned us. Thanks for your topic. As we speak, we have just lost my niece, Poleni Sana, who was a victim of Moi Nairobi girls of the 2 in hospital. Poleni Sana. The whole story is very moving. I know her. She is a heroine and encouragement to many. Thank in our team for bringing such great people. SMS here to national more nini game mono ne page ni gemuno no ria to wekanya tirere he aria mare dota idio ni to kunengera ogawe counselor to kunengera ni jiona ni kosa kwaliria area tatume uri othirire kogo isire ni to kumunengera ciothe la tutinenganagira rucio tunenganagira ohaha metha ineno niguo mundu uri uratwirora akamenya ne mwanengera okay maundu maya tirere turekiria hau tugutigira mwiroreri na muthikiriria mutureri wate mugago mwiroreri muthikana kwenda thikiriria ruboro adi githuka papa urogatho
D Githuka etagwo ND Githuka na no agire muno ni ndagitari Andrew Mashua na njira igwe igego tora bucuca omuone no mwenda ndagatumero ho wa ruo rwa ira ifak ni jetekitie ruo rwa igo rwa igego na ihoha ni demone ni go jetekitie tumana Veronica wa boy Muigai na ntocokia ka ngejo ogyo kare kino gakona karugano kegega juno anyitana ndandiro igo tumana John Chege nitwacokia ngatho nĩ ndwauka no hikio gĩtwĩtĩre tũrĩe keki na nĩ gĩtũmana Mrs Regina Wadri sa counselor nitwacokia ngatho maiko tũkĩrĩkia Isaiah son of Amos atũmirwo kũrĩ Hezekia akĩrwo nĩ ũgũkua nake ndamũcokeirie ahũgũkĩire rũthingo akĩrwarĩria kiuga akĩũria Ngai gũtirĩ kaũndũ ũrona kamwe o kamwe tu akĩongerwo mĩaka 15 no nĩ aganire mũno tũrĩkirie hau tuma thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na profesa Mwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 maũndũ maingĩ mũno marĩa megũtinda mbunge marĩa marekĩka na tũgakĩririkania thikũ 20 nĩ thikũ cigana ona iria iragĩthiĩ na mbere tũkera andũ twĩraga mũndũ wathiĩ ũhande mĩtĩ igana wathiĩ ũhande mĩtĩ igana cegi Veronica ũthiĩ ũhande mĩtĩ igana na tũrauga nĩ mahoya fasting hamwe na commitment to peace nĩtũthiĩ rĩu ugakwaheri gũkona professor tũkona maũndũ maingĩ na tukenagĩre nginya thĩinĩ wa Facebook page twaihũra twĩra handũ ndĩrĩ twaihũra no Twitter tũgũtonya wega tona characters nĩ irongereirwo igoka 28 rĩu nĩtũkũingĩra tũrĩandĩkaga mũno santi sana tũrĩkirie hau tũrĩa ngugĩte ũngĩhota ũthome Johana 14 kuma kamũhari ga 16 kaguo na niĩ nĩ ngũhoya awa nake nĩ akũmũhe mũteithia ũngĩ nĩgetha atũranie na inyuĩ nginya tene na tene ũcio nĩwe roho ũrĩa ũrĩkũragĩra ũhoro wa Ngai ati thoma nĩ Johana 14 kuma kamwari ga 16 nginya 17 nĩ ũhoro wa roho mũtheru ati nĩ arĩ kũheaga mũgũteithia tũrĩkĩrie hau tũgũtigana rwĩmbo rwa DN Githuka ND Githuka sorry mũthuri mũrata witũ ati thengio baba gũtindie thayũ na mũngĩrore magũkumia Jehova Ngai amũrathime.